Kiharo kia Nyayo guku Nairobi. Ni etekia dini ya Gĩkũrinũ maumĩte ituri itiganĩte cia bũrũri. Kanini na kanene gũtirĩ gũtigĩtwo na thutha kuonania taranda ciao. Nao aini megatũ manyita mwaro wao gũcanjamũra arĩa megwĩkinyĩtie. Muoroto wa igongona rĩrĩ nĩ kũhoera bũrũri rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ kĩnene. Mabishofu manyita itemi o mũndũ akĩhoera bũrũri. Ona andũ marutaga wĩra gũkũ bũrũri na nja ya bũrũri Mwathani ndamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmarĩithagie, ũmamenyagĩrĩre, ũmagitagĩre Jehova Ngai ithe witũ. Roho wakwa na ngai indo cia andũ kũraga andũ roho ũcio twaugoro toma gĩtũmi gĩa kũhoya Ngai witũ na gũgũthaitha nĩ tondũ nĩ tũrorete mũthenya wa gĩthurano. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte ta President Uhuru Kenyatta na Minister wa ũkũria wa matũũra Mwangi Kĩũnjũri. Roho wa ngũĩ ũrotoma, roho wa njatũkano ũrotoma, maroho mothe moru ruswe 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 ruswe. Niĩ no kũmũria agĩkĩo kĩingĩ mũthiĩ na mbere mũgĩtũhoyagĩra, mũthiĩ na mbere mũkĩhoyagĩra bũrũri ũyũ witũ, mũthiĩ na mbere mũkĩhoyagĩra thayũ. Na mũtongoria wa bũrũri ndanariganĩrwo nĩ kũhoya kura. Ũguo tũiga ona twarĩkia kũhoya no nginya tũgokĩra tene. Arĩithi a kanitha ũcio ningĩ nĩ marathimire mũtongoria wa bũrũri. Kanitha wa Kũrinũ ũrĩ na arũmĩrĩri makĩria ma milioni 1.5. Thutha wa igongona rĩa mahoya maya nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri kũrĩ mũndũ o wothe kũiga na kũgacĩrithia thayũ rĩrĩ twerekeire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Kuona rĩrĩa ngahĩha ciaimĩra cihutagia Mũkenya no ti mũndũ wa kuma ndũrĩrĩ ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Nairobi, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.